na hihi o muheshimiwa kaundu akigwetaga gukiambiriria na tukomeje na muheshimiwa kama mwabura. Thengiũ mũno Gatonye na ngacokeria mũbaratha wothe harĩa aratuthikĩrĩria ngatho. Ngeithi nyingĩ kuma kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Gatanga na kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Mũkũrũwe. Mũkũrũwe ĩ thĩinĩ wa gwa kũrũria kũrĩa Gatũndũ North. Gwĩ kũndũ twathiĩte gwĩtagwo kwa mbarĩ ya Mwenda kana family ya Kariũki. Kwarĩ na igongona rĩa kĩndũ gĩtagwo rũracio Agnes akĩracĩrio nĩ Jeff. Athoni makiumĩte kũrĩa gwĩtagwo Gĩthumu kana Kandara. Na athuri a Kandara nĩ ndathiĩte mbere ya gĩthurano kwao Gatonye. Na matiendaga gũkũigua mbere ya gĩthurano. Nĩ mareganĩte nawe mbere ya gĩthurano. Na arĩa twarĩ nao nĩ aira atĩ athuri acio nĩ manjĩrire wĩre Gatonye akinyire o hau. Ũrĩa akoretwo agĩtũhĩgia nĩ akoretwo agĩtũhĩgia mũno. No coke mũtume kwĩ mũthuri ũcio wĩtagwo Rigi G niĩ ndiũĩ makĩndũmire kũrĩ we nĩkĩ. Ũmwĩre atĩrĩrĩ akorwo nĩ kũnyamaria aranyamario me hamwe na mĩnyamaro yake. Rĩu koguo andũ acio nĩ manjĩrire matigwĩtĩkĩra ũmwe wao akorwo akĩnyamario na nĩ riboti ndagĩkinyia. Rĩu ũhoro ũcio ũngĩ manjĩrire nĩ atĩrĩrĩ kũrũndi ũngĩũka ũgeta aheshimiwa ũmwe kwa ũmwe onokorwo nĩ gũbanga raini o mũndũ agoka akauga atĩrĩrĩ nĩ ũranyita mbaru mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ o arĩkia rĩ ũkamũruta. Bata nĩ maigue o mũndũ arũgamĩire ha tondũ matimenyaga mathiĩ mbunge kahe kĩndũ maheagwo. Marenda kũmenya matanathiĩ gũikia kura rĩ kana no magere haha o ũmwe mũmbunge wa Gatanga kũrĩa kĩoro ũcio asa ndegũikio kiumia iki no ngaikio no nĩ tũgũthomerwo kĩrĩa nĩkĩo tũgathomerwo ũcio budget no rĩu ti ĩrĩa yakĩrĩ nene no statement tũgagĩthomerwo. Koguo andũ acio marenda kũigua atĩrĩrĩ mũmbunge ũyũ rĩ arauga atĩa igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũyũ wa watho kana magoti maya. Marenda ũmwĩre ka no hakorwo na gacĩra. Maraiga ũguo nĩ tondũ wake marona maũndũ mothe nĩ megũcenjia. Kwanja kĩrĩa kĩramatica mũno nĩ kũigua atĩ kanyamu ga plastic gabakũri gaka kandithi ka mwana atĩ nĩ gekuongererwo thogora karathũkia rĩera nĩ karathũkia rĩera na no igua mũtũrĩte nacio rĩu nĩ kegũkorwo gagĩthũkia rĩera. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ ngari tondũ nĩ maiga thogora wa ũkui nĩ ũkuongerereka. Kanyamu kau karetwo ikorevi nĩ marenda mũndũ ũngĩũka ũmatarĩrie ikorevi ndĩramaingĩra wega nĩ indo icio cirathiĩ na mbere. Koguo mũthĩ ndoka ta reporter kuma mashinani marenda kũigua ũkĩmatarĩria o mũmbunge arauga atĩa especially gĩcigo gĩtagwo kĩa Mount Kenya. Very nice. Actually ngwĩre mũthenya ũrĩa magaikia kura tũgoka na marĩtwa mothe nĩ bangĩte ũguo kwanja nĩ bangĩte wega biũ tũkwĩre o mũmbunge tigana acio angĩ aitũ aya gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ 100 acio othe nĩ tũgoka tũgĩkwĩraga ũyũ aroigire ona na gũtĩra by the way anyway tũthiĩ kwĩ mheshimiwa maitho ma bũrũri. Thank you Gatonye na ũhoro ũcio wagweta nĩ bangĩte wega he nyamũ twĩtaga Hansard ikoragwo kũrĩa mbunge nĩ ĩkoragwo ĩkĩrecord maũndũ ũrĩa makoragwo magĩthiĩ mbunge ona gwata electronic voting nĩ ĩkoragwo ĩkĩrecord. Koguo tũgakorwo na list ya hingo ĩrĩa finance bill ĩkahĩtũka tũgoka na list tũgĩthomaga o mũndũ mũmbunge wao aravutire mwena ũrĩkũ kana aratĩrire kakũrathire ndagũtĩirwo thĩ tukakwĩra amũkĩra ngeithi ciakwa Gatonye twambe tucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo na gũtũcokanĩrĩria haha rũciũ nĩruo mũthĩ tucokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ũgeithĩtio kũrĩa Kiambu mũthuri ũrĩa ngwĩra wĩtagwo Richard itho wa Mwai wa Mbaũ na mwarimũ Jene mũthuri wĩtagwo Bosco mwonjoria kũrĩa Kiambu mũthuri wĩtagwo itho wa Mũhũhũ kũrĩa Caspat he andũ maranjĩrire ngũgeithie na maranjĩra specifically ngwĩre nĩ akuma icagi-inĩ yo nĩ andũ a gĩcagi magacokanĩrĩra harĩa Kiambu maruta wĩra wa taxi rĩu andũ acio matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Sparks makĩnjirie o marũgamĩrĩire andũ a icagi mwanya nĩ matũnganaga harĩa Kiambu ona niĩ nĩ ndakĩrĩ kũmageithia ona niĩ ndũgamĩrĩire gĩcagi gĩa Karamba-inĩ koguo na nĩ gĩcagi kĩno ndĩgĩkĩrũkire gũkĩrũgamĩrĩra gũkũ mwena wa Nairobi. Ngai nĩ ateithagia andũ magakiuma icagi mayo Nairobi. Ndeheane ndũmĩrĩri ĩmwe tu Gatonye ya macakaya tondũ he mũthuri mũrata wakwa mũno actually is my neighbor kũrĩa gĩcagi etagwo Paul Mbua wa Home. Paul Mbua wa Home nĩ mũthuri Ngai ateithĩtie na mĩaka mĩingĩ
muthuri ucio ni anjete miaka mingi muno no kuriga tu machine tura twari twa moko twa baka kaka muthuri no mekia miaka 90 na kindu na ni anjete miaka mingi muthuri ucio etagwo Mbua akoragwo haria hetagwo gatiri ni haria Kiambu thoko na hau thutha ni anjete ho miaka mingi muno nginya haria oire maitho ni arikitie gututiga na koguo njire family yothe ya Mbua mwiyumiririe mathiko ni muthenya wa Friday mweri 14 kuria Karamba-ini nikio gicagi gitu na nikuo nginya service igakorwo tongoretio ni CK St James Cathedral tugakorwo haria Karamba-ini tukihurukia muthuri ucio mwiri wake wi haria St Mary's na niho tukauruta thindigua thaa 2 muthenya wa Friday maigua meyumiririe njuge kaundu karia ndina ko muthenya wa muthenya ati rucio niguo budget igagithomwo na budget ya thomwo toguo igwa gikamagweta kindu tutaga budget estimates ndio gwira njiri andu itu undu umwe twari horo wa finance bill he undu umwe aguo nukorwo kimenya enya mutwitaga the budget making process yambagia na kindu gitagwo budget rino tugithomerwo maundu maria mothe tukerwo horo wa murucio mothe ni marabatara mbeca sure na kuguo tondu ni marabatara mbeca nikio tuthukia kindu gitagwo finance bill nigetha finance bill niyo ya gwetha mbeca cia go finance budget ajikorwo budget ndina cenjia budget estimates ndina cenjia maundu maria turatanyite gwika nomo mati ona twathi public participation andu aya matiiguire nomo marehwo umenyo na finance bill utiri ndugacenjia tondu mbeca iria iratanyitwo kurogotwo nigetha to finance budget ino no cio cireka atia cirabatarania iri kuguo icinga no tukorwo tukiheana uri ucokereria kandi ati haria raia yarikia umuthi taru ira ndionde honge nyingi muno cia thirikari cithiete mbere ya kamiti iyo umuthi nginya ngwiciria treasury ni gukorwo igithie kuo ono marigagiriria ithe twarikie no macoka magathi makaigatiriri andu acio wetigana nawe na ukarabati wao na maundu ni ucio wao ikemarikanua ona to guikaga tonye niguo nokura hindo ingi cikorwo cikiritwo budget-ini kana finance bill-ini kuma kiambiriria nigetha ikeherio tari waigua horo wa mugate ukigwetwo wabangitwo nigetha ukirie emotions cianyu riu atoka na igwa riri ni turaiguire horo wa mugate twatigana no wekiritwo keherio nigetha kuonekana ni twamuthikiriria nigetha uriganwo ni riri nikete mwakaretwo ikorevi kaikorevi na ndĩreciria kaikorevi niĩ ngĩciria na uge wakwa munini ikorevi ndĩreciria hihi thirikari yarogota mbeca ici he bacteria ko import ya ukagubuthia indo ici tondu ndiye ndi understand riri uri ungindihia kindu tondu gitirabutha no koruo hembe uracokereria mbeca ici cia gukigura bacteria ugire tutambi twiho plastic ino toka kuria plastic ino ikibuthe tondu ndiye yakimenya wahurire igoti kuguru kwa ngari tondu gutigabutha niki okay igoti riri ateithia te environment tondu ngwiciria ndi tutambi tukugurwo twayo kaukiria gugibuthia endo getumbe au uguo andu batigeterere ati he undu munene mugwika but as I keep saying umenya wigiriki wothe wina mubunge wanyu sawa mubunge wanyu niwe ukoria Katobe tuthiko mheshimiwa Mutonya utugeithie ogete kaundu kana ihenya thengio muno Gatonye na ni njoe kanya gaka ngeithie baratha na mubaratha wothe haria hothe aratuthikiriria ri gicagi gitu kia Nderi kuria mwena wa Siguna Kikuyu constituency ni kiega na andu niega madumire ngeithi nyingi muno guku kwa baratha na matieheraga mitambo-ini kuma Nderi duka-ini wa Batogo nginya Zambezi ngari ciothe nduthi duka supermarket andu othe makoragwo me thiini wa baratha na Kameme na ni makenaga muno hindi ria maratuthikiriria ni wageithio ni mundu gwitwo Surveyor Kigathi wa Kionywe ndona agitugeithia Surveyor Kigathi mitambo-ini muno na ndatiraga baratha mu baratha muno ndamona thiko ici arugamira ari ha one man one vote no araregera muno thutha no ithuothe turi okay ti ithuothe kuri amwe matakiri hau ari aingi mundu gwitwo Ndung'wa Menje ari ikaithano Karisma Sharia na baratha ya haria hawale ya Kamango baratha ya Jomacha wa Ngigi ni andu manangeithi nyingi muno mundu gwitwo Muriuki wa SG Security Kikuyu aranjira aratuthikiriria umuthi ndari wira-ini kuria Karatina ngiye gucoka kuria mucie aranjira Karatina baratha ikuo muno Sege wa Gibbs Enterprises M-Pesa kuria Kikuyu na veterinary witagwo Beatrice Mati kuria mwena wa Gikambura njirire ngugeithie muno ndakenagio muno niwe asante sana keria ndehe thiri wa gicagi gia kuria gwitu ena mundu witagwo Peter Njogu akoragwo makanika haria
Zambezi. Peter Njogu ni agire mutino wa barabara ni aguthirwo ni nduthi na ni akoretwo akirigitwo na ni arakigua wega. Muthenya wa kiumia giki ni gukorwo na fundraiser haria Zambezi kanitha wa AAPC haria Hakiongo kuma thaa 8 na ni arakiuria ratake magakiumira muthenya ucio nigetha makamunyitirira gerie kuriha biru ino imutengeretie muno. No na ni tondu ngirio mu gicagi wa itura riu ri ndigakimunyitirira nigetha tugagikorwo tugiteithania uhoro ucio regio mu gicagi na ngakena muno ni tondu wa gukorwo twi guku kwa baratha rucini. Asante sana. Reke tugeithio ni wakiri. Asante sana bwana Gatonye. Ndakena muno ni wa kuma gicagi kia Munyange gukinya goko gicagi giki gia Kameme na ngigwa kenete muno ni kunyitwo ugeni guko torio tunyitaga every Wednesday. No wageithio ni mutumia akwa etagwo Esther Nyambura. Urithia wa home. No ni nyiki ndarege thia mutumia. Na matigacokere mabirie kuga ati ni wageithio na iyo ni ithirire. No wageithio ni mutumia akwa etagwo Nyambura toka nake na njira. Jacinta dina kugweta. Ajira kugeithie muno. Ageithika muno. At the same point like geithie mother-in-law leo nyina wake etagwo Margaret Muchai akoragwo na Ikuru. She's a very good lady. Na geithia andu agicagi gitu kuria Munyange. Atinde guithaithanira henda thina ku. Tiga. Leo ndio ira mucie. Twaku. Nuko video ndo mureda. Twaigira kiharo kia ndege na ithanduku ni murehire thina. Gutire ndo mureda. Leo ni ngei ndare koguo mama ngeni. Na gicagi niko geithia ndirageithia gicagi gitu kia Munyange. Na makageithika muno ni mathikiririe baratha muno. My cousins maniku mathikagiria every morning na tukamera ni tuko na show njega na maundu maingi ma kwaririria makoro matunite on matuthikiririe na ma participate tukuigua tukenete muno ni uhoro ucio. Aya ni tuguko tukiingira thutha wa baratha o thutha wa ndagika imwe tu. Kuvi igiri shomemerekia aya makuheaga ciothe o muthenya Jumatatu nginya Gatano homoka Mansaimo na homoka o Jumatatu nginya Gatano tukihomoka mitambo-ini ya Kameme Kariuka Mwiki. Reke tuhomoke. We Mwathani, honokia na ritwa riaku na undeithure na hinya waku ndakwama. Thikiriria ciugo cia kanua gakwa na uigue ihoya riakwa, na niĩ nĩ ndĩkũrutagira igongona ngenete ngicokia ngatho nĩ wega waku. Nĩguo gwĩkĩra Mwathani wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*377#. Mwareki wa wonjoria. Ahuri biacara aria mendeirie thirikari indo kana kuhe thirikari motungata matiganite na matire marihwo mari na ihinda iritu thutha wa thirikari kwaga kugathika kigina o giothe kia marihi mao thiini wa budget ya mwanya iria irekerirwo kirore ni mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto. Onjoria aya marari na mwihoko munene ati kigina kiu ni gigukorwo gikigathikwo budget-ini iyo kumana na kiraniro kia mwandiki mukaru ministry-ini ya kigina Chris Kipto. Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto akoretwo ari muhari-ini wa mbere akiranira kuriha mathire maya akiuga gwika uguo niguo gukorwo gukiarahura wonjoria bururi-ini na oho kuheana mieke ya mawira bururi-ini. Ni kumana na undu ucio riu maitho ma onjoria aya mothe mari budget-ini ya mwaka uyu wa 2024 na 2025 kuona kana ni megukorwo makigairwo kigina gia gukorwo makirihwo. Kigina kiria kiraumanire na wendia wa matunda mboga cia mithemba itiganite na mahua ni kirakorire na gicunjĩ kia 15.2 harĩ igana kwa ihinda rĩa mĩeri 4 ya mbere ya mwaka uyu. Ni ona thengia ya ciringi gukorwo igicokereria riri ikiringithanio na ndora. Kuringana na riboti kuma bengi nene bururi-ini kigina giki kirakorire
kuma ciringi bilioni 40.8 kinya ciringi bilioni 46.9. Oho indo iria irendirio nja ya bururi ni irongererekeire na gicunjĩ kĩa 57 harĩ igana kuma tani 189 mwaka muhituku kinya tani 246. Ona kuhana uguo mahua maria marendirio ihinda-inĩ rĩrĩ ni maracokire thĩ na gicunjĩ kĩa 2 harĩ igana, ona gũtuĩka kũgwa gũkũ gũtinacũngĩrĩria gũcoka thĩ gwa kĩgĩna kĩrĩa kĩraumanĩra na wendia wa mahua, kĩgĩna kĩrĩa kĩrongererekeire na gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ igana kinya ciringi bilioni 24.4. Bũrũri wa Netherlands noguo ũtongoretie ta thoko nene ya mahua, karũmĩrĩrwo nĩ Ngeretha, Faranja, mabũrũri ma Ũrabu-inĩ oro ũndũ ũmwe na Jeremani. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ, gĩkwendera ũtheremu wonjoria-inĩ waku citagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme kayo ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town 99.4 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County nĩguo gũkinyanĩria wagĩrĩru na ũthii wa na mbere. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ atĩ marĩhi ma parking, ithĩnjĩro, cess, kwarĩ na thoko rĩu nĩ kũhĩtũkĩra USSD code nĩyo *476# ũrũmĩrĩra makinya. Marĩhi macio mangĩ mothe nĩ kũhĩtũkĩra paybill 4162022, nayo bengi nĩ Cooperative Bank account 01103715435001. Haya, tucoke thĩinĩ wa baratha. Na ndĩrenda twambĩrĩrie baratha mũthenya wa mothe. Of course nĩ tũĩ gĩcigo kĩrĩa gĩkoretwo na ũrugarĩ mũno wa gĩsiasa nĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya, no na tũkĩarĩria ũhoro wa Mount Kenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Kiambu. Kiambu kwĩna kĩũndũ gĩtarĩ gĩa kawaida ona gĩtarĩ kũrĩa kũngĩ. Mount Kenya yothe ĩna ũrugarĩ, no Saitani ũrĩa wĩ Kiambu gwĩciria nĩ unique, gwĩciria nĩ special, gwĩciria agĩkorwo nĩ Saitani onete headquarters ciake ci Kiambu. Gũkũ nĩkuo gũkũ nĩ kwa wabici yake nene, kũngĩ nĩ devolution irĩngĩ nĩ devolved. Gũkũ nĩkuo twaiguire ambunge nĩ moya helicopter. Mheshimiwa Ikanya oigaga atĩ thikũ ici ona kuma Nairobi gũthiĩ Thika nĩ helicopter, magathi makarathana kũu magacoka makoya magatege magatiga mũndũ ũcio nĩ arathwo, ũcio nĩ sawa, atirĩ na thĩna. Rĩu ningĩ no tũracokire kuona icanjama ici o haha ningĩ ndendero. What's happening? Tondũ na tũkwambia na Mheshimiwa maitho ma bũrũri tondũ wa Kiambu. Thank you Gatonye. Na njuge otoguo iga, it's rather unfortunate that Kiambu nĩ gũkoretwo na matukio mangĩ maramakia mũndũ. Tũkũririkana nĩ tũronete tũthiĩte haha Thika na twathiĩte na kĩbĩrĩrĩki, na kĩndũ kĩa mbere twambĩte gũthiĩ gwĩka hau nĩ kũheana irio, mũgatũmĩra 200,000 gũthiĩ na kĩbĩrĩrĩki kũheana mũtu nuthu na mũcere kuota. It's really unfortunate. Na tũgĩcoka tũkĩora mũndũ nĩ arathwo ho. Nĩ tũrorire incident ĩrĩa very unfortunate handũ kũndũ gũgwĩtwo Kiamba, kũndũ nginya MCA wa itũũra rĩu nĩ arathairwo bara njega, bara njeke ta uthi. Ona ũcio ti ũndũ ũrĩa ũramakia. Ta rĩrĩ, ta atongoria a Kiambu, na njambe njĩre atongoria a Kiambu kĩndũ kĩmwe. Andũ a Kiambu tondũ nĩ ndĩmoĩ wega na nĩ thiũrũkĩte Kiambu ngamenya ũhoro wa andũ a Kiambu ũrĩa mendaga. Andũ a Kiambu nĩ marĩkirie na inyuĩ tene. It's good to tell you that. Andũ a Kiambu makorwo mamwetereire, ona gũkorwo makorwo makirĩtio ũguo, mena thayũ mũingĩ mũno, metereire inyuĩ mostly inyuĩ ambunge. Mũgoka marĩkie na inyuĩ mamũrĩkĩrie harĩa gĩthurano-inĩ, tondũ nĩ thiũrũrũkaga ngathikĩrĩria andũ na nĩ ngwenda kũgweta ndindire andũ arĩa metigagĩra andũ kũgweta andũ marĩtwa. Andũ arĩa megwĩtwo a Kimani wa Icũng'wa na aka Wanjikũ, a Macua wa Kiambu, ma MP mau manyitanĩte ũguo, akũrũria Mheshimiwa Kũrũria wa Gatũndũ North. Mheshimiwa Kũrũria nĩ ũraiguire atumũra kanua akiuga atĩ tiga Kagombe ũcio arathire mũndũ ũmwe, atĩ korwo nĩwe warĩ na mũcinga angĩoragĩte andũ matarĩ. Mwaiguire mĩario ĩyo we mwenyewe akiuga ũguo na akandĩka Facebook-inĩ yake kũnũnũrĩka, no igua gũtũrĩka kũnũnũrĩka. Andũ aya matiĩtigĩrĩte Ngai, andũ aya matiĩtigĩrĩte andũ. Ndĩraiguire mĩario mĩnungu piũ ĩrario nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Icũng'wa akiuga atĩ ndakomaga kanua ka mũndũ, anga ndarĩ yakwa mũndũ, ndekaga atĩa. Mheshimiwa ũrĩa the leader of majority wa bũrũri ũyũ
anyita microphone kaigwa ciugo iria araria ciugo cia urathoni na ndimorie atiriri ndui kana ndimathomaga body language ndui kana nĩmonirie andũ acio arĩa marĩ mũcemanio ũcio maikarĩte thĩ menyitanĩirie ũguo mameroreire ndui kana nĩ mĩario ya kuga atĩ mũndũ atĩ deputy president atĩ nĩwe ũtũmanire atĩ Angamara wa Matangi nĩwe ũtũmanire mbi what I saw nĩ atiriri anake acio no era gwa Gakue ndĩ deputy president era gwa Gakue you know tutiriciana nĩ ka translation nĩ kuona bila resume ndĩrenda kuga atiriri mĩario yo na mĩbuthu na mĩnungu ĩyo yaragio nĩ Alice Ng'ang'a Macuga nao na andũ acio othe mamenye andũ nĩ matuire matua mao na andũ mekire atiriri Gatonye na hane ho ndinanjikwĩra hingo andũ maria raizire atĩ thirikari ĩno nĩ ya maheni hingo andũ maria raizire atĩ William Samoei Ruto hingo ĩrĩa okire akĩmahenia na ciĩranĩro iria ciothe amerĩire gũtirĩ na kĩmwe ahingĩtie kana aka attempt kũhingia andũ aitũ magĩka atiriri andũ aitũ magĩcokanĩrĩra makĩnyitana nĩ ũndũ wa mathĩna mao in fact na ngĩngũngũĩrĩre haha ũguo kũrerwo atĩ Mount Kenya twĩna division let me tell you the truth Mount Kenya gũtirĩ division ĩkuo actually andũ arĩa divided the leaders Mount Kenya ũngĩrora ũrĩa tũikaraga ithuĩ enyewe Gatonye mũndũ ũmwe witũ aragĩa thĩna tũkahingũraga WhatsApp group ithuĩ tũkamũteithia tũgathiĩ na maica maitũ na mbere Gatonye nĩ tũronire andũ aitũ makuo nĩ maĩ na haha mũretarire haha kameme andũ marũrũnganire haha makĩrehe indo tũgateithia andũ aitũ gũtirĩ tau ndakwĩra mũthuri ũcio wĩtagwo Mbuo ũkuĩte andũ megũthiĩ mũcumarĩ ũyũ mũthenya wa Friday tũmũhurũkie ũrĩa ũngĩ taguo ithuĩ tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe andũ arĩa matiganĩte na andũ arĩa mena differences nĩ ũndũ wa ũkoroku wao na nda ciao nĩ leaders andũ arĩa igua makĩaria ũguo akĩmerwo icũng'wa nĩ gũthebea nĩ kũhũna ici nĩ mũndũ mũhũnu nĩ woka gũthebera andũ ciugo icio irario tũtirĩ tũraigua andũ aya makĩaria ũhoro wa andũ arĩa aitũ mũrĩ wa Nairobi ndĩraigua makĩgwata ndĩrenda kwĩra andũ aitũ arĩa marathikĩrĩria atirĩrĩ conversation ĩno ĩkuo Mount Kenya na Kiambu mwambe mũririkane gũtirĩ handũ ĩmũhutĩtie ĩmũkoniĩ ona ha gũtirĩ handũ ndeto cianyu irarĩrĩrio gũtirĩ tũrĩ handũ tũrĩ tukagĩa na conversation ya andũ arĩa maramũmũrĩirwo Nairobi kana finance bill ĩraiga kana kĩ maroka makarumana atĩ anga weke ona deputy president ndakwĩra atirĩrĩ na nĩtũgũka hau ona horo wa kũmuona atĩ agĩthiĩ na ndege na kĩ icio ciothe nĩ show off hatirĩ handũ ithuĩ tũrokĩra hatirĩ handũ mũraiya wa kawaida arokĩra ithuĩ nĩ hakiri tũrathakĩrwo koguo njuge atirĩrĩ Kimani wa Icũng'wa na andũ acio ambunge acio a Kiambu inyuĩ rumanai tu ĩkai ũrĩa mũkwenda gwĩka no mũmenye andũ makirĩte ũguo mamĩroreire ndegire makiuga atirĩrĩ nĩ hongera kũrigia nao atĩ wa Matangi na deputy president yo marabangĩte niĩ kũringana ũrĩa njũĩ wa Matangi na ũrĩa njũĩ deputy president ona korwo no gũbanga marabangĩte nĩ ndikuona magĩkombora na kethate tu no mabange ũndũ mwegega ũkorwo koguo tũrĩ disrupt mũcemanio mũkenda kũrehe mbara mũgege atĩ nĩ andũ angĩ ngwĩciria korwo nĩ deputy president ũrabangĩte na mũndũ ũgwĩtwo wa Matangi especially wa Matangi ũrĩa ndĩmũĩ is a much organized person tondũ mĩcemanio yake nĩ yonaga ĩna andũ 10,000 na makĩria korwo nĩ arabangĩte ndangĩrabangĩte kaũndũ a bit matati anake twendia rĩu na vana I'm sure he can do better na ndigwĩciria wa Matangi na thaa cia kũruta wĩra ũcio I think ũrĩa wa Matangi arutĩra andũ a Kiambu korwo nĩ ũkoretwo ũkĩmũfollow na mĩcemanio yake na kũrĩ very sober nĩ gũthiĩ kũheana bursary for the first time Kiambu tũraheana bursary ĩkĩrĩte ngiri 5 for the first time mũndũ araheo bursary ũkainũka na bursary ũkainũka na mũtu ũkainũka na fertilizer ũkainũka na tũcui mũndũ na mbembe cia kũhanda ũkainũka mũndũ mũhoreru na avocado aratheka igua tũcui na avocado ndũende ciambia kũrekia nĩguo makamenya rũgano rũrũ rũtikorwo na itherũ hingũra makambia tondũ thoko nene ya matumbĩ nĩguo makamenya ndĩtikorwo na itherũ rĩu koguo Kimani wa Icũng'wa tigai gũkururagia andũ matarĩ mbara-inĩ cianyu hau no mũmenye no tũmwetereire na andũ nĩ mamwetereire kĩũria nĩ tarĩ o Kiambu gĩkama Gatonye tuge atirĩrĩ hau kabere kũrarĩ nĩ wa Matangi ũragĩethwo wa kerĩ ngwĩre to gwetha wa Matangi nĩ opportunity ya kwarĩria mũingĩ na gũkĩmera mĩbango ĩrĩa marĩ nayo no nĩ wega ũkĩyũria atirĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ gwĩka atĩa tarĩu nĩ TVET irahingũragwo kũu kana nĩ thukuru ta ũcio ũrahingũragwo na most of the time nyamũ cia CDF itikoretwo ikĩhũthĩra mbeca cia mĩbango no thikũ ici nĩ tũracihũthĩrĩra mbeca nyingĩ mũno nĩguo tũhote gwĩta ambunge acio angĩ a gĩcigo gĩkĩ kĩretwo Kiambu magagĩũka kwaria ndeto itiganĩte na ngwĩre atirĩrĩ Gatonye
mutongoria wa bururi uria wikuo kwa ihinda riri ni abundithirie abunge aitwa aria mekuo especially Kimani wa Icung'wa, Ndindi Nyoro aria mari kuo na mathiaga na ndege nake guthiaga gutheremia mihuhu itiganite thiini wa ni makoragwo na indo cietagwo narrative strategy iria mahuthagira na andu aya makoretwo makihuthira the same strategy riu kwanjiriria kuhana ta turenda kugaya Kiambu katurenda ni ithuĩ tukamioya thutha wa 2027 hagacoka hagakorwo ni haragiukire na ndamathi engi in quote iretwo Rigathi wa Gachagua koguo maretha opportunity o yothe ya kwariria muingi ciegie Wamatangi na ciegie Gachagua kwa ihinda riri gutiri kindu mathia gwika na ndakurire angikorwo ni ndirahenania tondu ndi muikari wa Kiambu akorwo gwi thoko yanjitie gwakwo yahingurirwo ni ambunge acio na mathia mekihiri ona ni ta matari thoni mwathiiri tondu ni mwathire Gatukuyuri niki githia na mbere tondu ni mwokire Ndenderuri niki githiaga na mbere na mwokite muri aingi nyoke njugi atiri ni giconoko kinene na nie ndiri haro na uyu ragituire turi icagi-ini tondu kiri wa gicagi kia Ngungu kuria Gatanga no ni atiri ni uru muno wi majority leader ati hindi ciothe wiroko uroya gatege ukamba gatengera na Kiambu ugacoka ugokata majority leader kuria National Assembly na no uratiga wahurithania tariu ndirarorire akirorera mundu gwitwo MCA wa Ndenderu akihuro akirorera tiganai nake no ni aramenya uria arauga ni amenya tondu ungirari hau na borithi ukimere tiganai nake no kaiga ni mutongoria muthure otore ithuĩ twacagurirwo warora andu aya maroka gutukirietera icanjama na angikorwo kuria Kameno mwatiga haruri ni mwoka Ndenderu mwatiga haruri ithuĩ mugiuka gwitu kuria mungiuka mungikora twicekiwite mungituria ki no anyita tondu o uria araugire atiriri ona ithuĩ tutire ciana niguo arakiugire na noguo Kawanjiku arakiugire ati ona oni moi maundu no ta wiyuri atiriri riu nie ndi MCA mungiuka kubangira gwakwa ri ingirega gukorwo ndigitirite niki koguo kiria tureka turoka kuinua emotions cia andu na kuhaririria andu guku no gututhuke gicanjama koguo hindi ciothe andu marikaraga na hau na ni giconoko kinene gukorwo wigitikia majority leader na no ratongoria abunge gwika uguo njoke njugi atiriri ni kuri na abunge a Kiambu wira wao ona matiui no kuhuthirwo ni tuthie no kurumirira no ndu warumirira muthie mukahingie ki twathie kuhura Wamatangi kana riu turathie kuhura Rigathi wa Gachagua andu ni eri riu na ni nderetire turathie na mbere na nda unga mukono uria Mheshimiwa Ikonya auga ati aikari a Kiambu ti akigu na ni maramuona aikari a bururi witagwo kana gicigo gitagwo Mount Kenya ona utia kigu ni marerorera maundu uria marathie ukai mutwaririe no ni tuwi niki kiraria kiria kingi thaketi kwi Mheshimiwa Mutonya gwete kaundu nigetha njurie wakiri Mount Kenya yana kinya haha mbere kiu nikio kiria gutucokeria niki kirathi na mbere Mount Kenya twanona maundu ta maya anyway Mheshimiwa Mutonya tagweta ni uhoro wina thithi tondu Gatonye riu Kiambu wagweta kuhanite tari kuo gitumiro kia haro kurikana ndi twiguko kwa baratha to ni horo twaririirie muno tukiuga mitugo ino ti ya Mugikuyu ino ni mitugo importitwo kuma kundu kungi tugoka tukarehererwo no horo ndo anjiria mubaratha wothe ukoretwo agitufuata ni horo uyu tukoretwo tukiwaria o hindi especially kwanja hindi ra thoko iciri gwatwikire ni cianjia kuhingurwo ukaigwa ri gwathio ngeca Rimuru ni kwage haro ni kwage nduthukano ni Wamatangi utumanire president agioka haha rari no ni regecambio kiria twacambire bururi mugima twiroreire atongoria gima makiruma na mbere ya president in fact oro hau ginya agi na ngo na matininite mwaka omwe na nuthu maki declare ginya ni marenda ite mena ite no ni marahadi clear ni marenda ite hau bange mbere na mona andu matira respond makaiga ni tondu andu ayo othe makurihitwo ni governor wa Matangi nigetha moke mucemani-ini ucio ukamona we ni wonete kuria Ndia MCA wa Father George wa kuria Nashu MCA Muga wa Mbuyu kwa kuria Ndia magioka kuhurirwo ku tondu wa kuruta wira wao na hii kwaga gukorwo magibuata njira ya mundu umwe iria mangikorwo makirorwo bale ni atongoria ngi mahura gitu muno actually aria makoretwo o kundu gwathio riu tungitwa kumagweta nigwa nduru mangiona ni kamutugo gakoretwo gakithegea wathie riu kuria mwena wa Ndenderu no na riu target irari Mheshimiwa Mwaura MCA wa itura riu kana mubango ucio
kana mradi ucio wa TVET umite kuma gwi president kana umite gwi governor kana umite gwi women rep MCA ena rutho rwa gukorwo ku tondu andu ake hau niho mari na niho marateithikira no cio niguo wira uria mamuthurire Mheshimiwa Peter Mburu na ndigwiciria ni aria arahona ngurario ya kuria Kameno haro iria mahurirwo kuria mwena wa Kiganjo ni kaundu gakoretwo gagithi na mbere na andu aya makianjia kuma kiambiriria manjiri na kuga Gathoni wa Mucomba ndaramutetera ti mwega ni kwitua retua ni kwiyendithiriria kwi muingi makionanga kau gatiraria makiingiria riu Governor wa Matangi riu ni marona riu wa Matangi gatiraria riu maranyitithania riu na mundu gwitwo Rigathi Gachagua ati MCA guka mucemanio ati uyu atumitwo ni Rigathi Gachagua na Governor wa Matangi ukarigwo surely waruta deputy president kuma haria national wa muikurukia ati ndari na wira ungitiga gutuma MCA oke mucemanio-ini ona kurwo MCA ucio ni araheirwo kanya arieri kayagiraririe mathaa maigana akiariria andu ake ni kaundu gakoretwo keho na no matongoretie haro ya Uhuru no manatongoria haro ya Kabogo no matongoria haro ya Waititu haro ya mundu gwitwo Nyoro ukarigwo atirire Gatonye kario ega ati bururi mugima gutiri mundu ungi mwega na mwihokeku tiga we no riu kiria kiradura muno Gatonye ni atirire micemani-ini iyo ri ndathikiririe mundu gwitwo Mheshimiwa Kawachiko ndathikiririe Mheshimiwa women rep gwitwo wa Muratha makiuga atiriri ati uhoro uyu wa one man one vote one shilling ri ti mwega ati tondu toithwe turafiva ati turehenereria ati no wa Mount Kenya na toithwe turateithika ati urateithia andu othe ati mundu wi Kakamega mundu wi Bungoma mundu wi kuria kungi ngarigwo wewe mutongoria wa Kiambu ri Kiambu lose bilioni 7 gaturumo 3 o mwaka miaka iyo yothe ri no thuritwo wi women rep wa Kiambu uthuritwo wi mubunge wa kurugamirira andu a Kiambu ungikorwo ati hindi andu aku marenda guteithika uratwira ati ona andu a Githumo ni marateithika ndwambe uteithia andu aria we maguthurire acio no na acio angi matarateithika Mandera a Garissa a Wajir no matume andu ao no moke na karugano kao ka 1 km 1 shilling tondu wahuraga itu ka one man one vote 1 shilling kama mathathurirwo Mandera kai wathuritwo ku hindi iria turanegena ati andu itu aguku gwitu maraheo basari ya 3,000 na nindakena tondu riu thaici uguo Mheshimiwa Ikonya kwira thaici thi turakena tondu at least basari ni improvete kuma hari ere rakoragwo riu ni uraigwa minimum ni 5,000 mwana wa ndingiri 10 mwana wa boarding ri mbere-ini urakoraga ciana ici ciothe cikiheo 3,000 uraregaga kunegena niki hindio maraheo basari ya 3,000 na we Mandera araheo scholarship ya 80 na thoma wega hituka ukaigwa nginya ni atwarwo murimo agathomere nanja hindi iyo uraregaga kunegena niki uge atiriri ati one man kana 1 km 1 vote ri ni ndiratuteithia twanjie gucokerera maundu maya mangi ni kaundu gaena giconoko kinene muno Gatonye ugithikiriria tongoria itu tondu ni ta mahugwite wa mathikiriria Gatonye maundu maria mararia ti ta andu mathiaga ground ti ta andu mena touch na andu aria mamathurire ni ta andu makinyite handu magakua ngoro makona na matigacoka kuhoya kura ringi kana matigacoka kwi muingi ringi riu kiria mekirire riu muno ni gukenia mundu uri umwe wi hari iguru either maheo tenda kana maheo biashara mainukie bia iria ciothe mangihota kuoya kahinda gaka ati ona kungikana kinya githurano na campaign ri andu acio makoya moko matwire ni thengio ni mwatuthurire reke iturekereria andu angi makorwo magithi na mbere tondu ndungi understand uria ungite agenda ya muingi agenda urona andu othe fiu niho marakaira ni urona nginya uritu uria Gatonye andu aya menaguo nginya magioka guku rindi-ini ndaguthikiriirie taru muthenya wa Jumatatu ukiuria uhoro wa one man one vote 1 shilling mundu uri urerwo urera auke gucokeria kiuria kiu ni urona uria marorira ciuria icio taru hatiri kiuria ndathikiriirie ndoni ndaiguire wacokerio oria kiuria giki ugatwarwo kona ugatwarwo kundu kuria kungi muthikiririe wothe wa baratha ni oi wa Kameme ni oi ni amarariririo Jumatatu muthenya wa Jumatatu you know mutongoria wagirirwo ni gukorwo wathurirwo kuma 1997 gutonya kuria kiuria itu so tunagira wa home no kugweta andu agwiciria riri o tugo ndakwirie last time ni tukwenda tuthuragia andu competent tuthura reke ngwire no wagale mundu ku understand horo one man one vote one shilling tatu ngwire kuma gutinithia keki utuike mubunge yes horo sino uthio kurito batige to ndiga direba na Gatonye ndaigwa uria ni akunenga miari wa wajuria kiuria kiega muno kana Mount Kenya ria yakinya he kinyite riu na ria ajuria kiuria kunda badarora history ito ya kirima
especially mwena wa Gikuyu na reke tukorwo very very particular ndarora meciria makwa macoka back na kuhikuma independence haria nginya haria tukinyite riu ukarora atongoria aria mathuritwo nginya maria nini eta ya mari kuo riu aria twina riu Moi wa Kibaki andu ta Matiba Gikonyo Kiano andu metagwo andu a Micoki nagi nona the kind of profile area marehire na haria marehire na respect area matumire bururi wa Mount Kenya ugakorwo ukinyite haria maramikinyirie itondu wambiriria kuharagana riria Micoki mehera kahinda-ini gaka ugo nirio twambiria kuona maundu tutari tuona all along ungirora nginya hingo ria gwakona competition ya mundu ta Matiba na Kibaki gutiakoragwo goyo ya haro anyita nani andu ere mari from the same region makirira gitike iguru igore Moi wa Kibaki marwagira gitike na Uhuru wa Kenyatta gutiare a fight gutiakoragwo maundu macio makuhana ta riu ta bururi urathira tondu ni mararwira gitikana ni mararwira utongoria kandu gaga keho riu kahinda-ini gaka na let me tell you kuringana meciria ni makwa bururi wanaga mutongoria fast kana ugakorwo atiriri bururi uyu ri na ndauga bururi gemini horo agicigo kia Mount Kenya ri ugakorwo nginya mutongoria uria mwinake hau iguru ri you all don't respect him muno mwambiriria gwiciria nginya mwana tutegwa tunini tureruta kuhaica na turageria gwiciria atiriri ni atongi compete na tu in this race ugakorwo atiriri gutire maingirire thirikari ni tonio makire thirikari matari na mutongoria matari na kiama matari na anything maingiraga thirikari ni just as a mob magicoka atiriri mutongoria ya makingiria na keruria ni deputy president wa Gachagua at this point matire na respect ni Kimani wa Icung'wa arugama akauga mutongoria mwakirima mutongoria wa munene wa deputy president athiaga kuya that was what isn't it imagine a whole MP majority leader akiuga ni athiaga kuya ona Gikuyu-ini ino respect rate utiri gwakona mierio ta ya muthemba ucio kwariria muthuri uri ungi and it is not the first ni maundu no momerire Uhuru wa Kenyatta all manner of things bururi wa Kenya gutuika atiriri Uhuru wa Kenyatta ikarire giti uguo mutongoria ri ni muroya ndindinyora ni maroya ciara makamuikiria it does not matter in fact ari mundu ajiraga atiriri president ona no akorume na ndumucokerie we for the purposes of respect na igua otoria thogu angikuthomera katonya na ndumucokerie wana kinya gutuika no ambiria kuikiria thoguo kiaro guo kana president uria ikarire giti hau niho bururi wambiria kuharaganira the last point ni atiriri bwana Gatonye ngirikiria hau ni ati ogo mheshimiwa Ikonyaro iga tuthuraga andu kuringana uria mato influence matwira hoi magaturehera mbia na magatuitera tugecia magitinithagia keki magitinithagia ndaci cia mithemba na kina tukamatũnengera tukamatwara ite-ini but the final problem ĩrĩa twĩnayo kahinda-inĩ gĩka nĩ atĩrĩrĩ the president William Ruto na nĩngũmũgwetania ndikũmũhithĩrĩra he is very happy with this nĩ arakena mũno aigua Kimani Icung'wa akĩra Rigathi wa Gachagua ni athiaga kue in fact ageinterpretero erwo kuthi araugire enda ukakufe I will be very naigire akigeria gwetha maritwa maria very new na arakenio nimo makuga komerera tukunia those are very fancy words kuri kaira-ini gaka ni maritwa mega muno magicigo-ini giki na magakenia nginya president to ni anaigua atiriri as long as ni kuhota ku dismantle giki gicigo giki kia Mount Kenya ndikeninukie biũ ndigakibatara hingo ĩngĩ gĩthurano na nĩngwĩethera mwena ũngĩ ũkahota gũthura tugathiĩ gĩthurano-inĩ tũrĩ andũ manyaganĩkĩte ũguo ta mai matherũ that is the problem twĩnayo kahinda-inĩ gaka aya tũtithiĩ nĩgetha tũthomerwo mohoro ma thaa ithatũ no twarĩke ithaa rĩ na kuga ona inyuĩ aikia kura no muhaka mukeyuria muno mbere ya guikia kura tukeyuria no nginya ndumeyuria tondu ariri andu ara tuthuraga finally twambitie kuria reza ndakuria urore bunge fiu tukiaria mapiu taru next week ni tuguthie bunge ni tukuona finance bill igidiscusswo ngai wa muoyo tigaru ti ukairorera kana ni ukona ma MP maria twathurire magitumura kanwa kuga undu gucangira atara kinyita nginya uria kwerwo to begin with ona uria kwerwo ndaramenya uria kwerwo koguo na gakena muno akiuga ati ndanathoma hekiwo matamicaga kiria kia
yes kana no Yes, kana no maingira discussion ini no iriru ati I beg to ask the member for probably Kiambu Town to second okay I second ona I second ndongagirira ndungi that is a caliber of leaders ya tuthuraga mathie kuria magatungana na Amos Wako magatungana na Senator wa Nairobi ya Sifuna Otiende njira atiri ona kiria gituma wona makia guthii taru studio ta kuruta Citizen kana ki riu mugitungana na Sifuna ngai wa muoyo kana pio wana vio umetaha kia bakara mutungane na but let's discriminate no muhako he andu ta wa Muchomba gathoni wa Muchomba I saw that na bill serio okay na the national policy na bill agicigeria kuiguithia andu reici nigenda kuratiri nikituga hingo cia tutigara gukuga atiriri we credit wa Muchomba andu agithunguri thengio muno tondu at least acio ni matuthurire mundu na mundu at least urugamire mundu rumwe mwe tu urugamire no mundu gwitwo gathoni na ithuĩ twathuria mũtinithia wa keki rĩu nginya ũhoro ũcio reke tũthithie thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo mwena ithuĩ ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM rĩbaro rwĩtagwo ndĩ mo gĩcagi nĩ ngũrũthaka baadaye no twambe tũthomerwo mohoro tondũ nĩ ciaruga mathaa ithatũ